Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu, arutwo thukuru-inĩ wa sekondari wa Bob Harris Karama-inĩ mwena wa Juja makoretwo magĩtua ng'ongo gũthiĩ gwetha motungata ma laboratory ya thukuru ũyũ ndũrĩ wagĩa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ John Wainaina, wagi wa motungata ma laboratory ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aciari kweheria ciana ciao gũkũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na kĩoneki gĩa kũgacĩrithia mathomo itũũra-inĩ rĩa Kĩahuria rĩrĩa rĩkoragwo barabara-inĩ ya Ndarugu gũthiĩ Mang'u. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ ũkĩrie gũkinya mũthia thutha wa mũmbunge wa gũkũ kũrugũria waki wa labu ya mũigana wa mirioni 5.6 itanya rĩ kũgacĩrithia mathomo na kũhe arutwo thayũ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũhoya motungata maya thukuru-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Andũ a Juja project iria tũrahingũra mũthenya wa ũmũthĩ cigũkorwo ikĩhũthĩra makĩria ya mirioni 80, na mbeca icio nĩ mbeca cianyu iria mũrĩhaga magoti. Ũguo ndĩmũrie mwĩtĩkĩre kũrangĩra project ici, mwĩtĩkĩre gũcirora tondũ ithuĩ no contractor twarehe, na wĩra wanyu rĩu nĩ gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrarutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra 15 iria mũmbunge wa Juja George Koimburi arugũrĩtie gũkĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya arutwo gwĩka ũru igeranio-inĩ cia gĩbũrũri. Gũtirĩ kuoneka gũgĩakwo laboratory thĩinĩ wa macukuru marĩa twĩ namo, na nĩkĩo ndĩraugire mbeca ciakwa cia NGCDF ũndũ wa mbere irĩkaga nĩ kũhakikisha o mwaka nĩ iraka laboratory 5. Ũguo nĩ kuga ngĩnina mĩaka 5 njagĩrĩire gũkorwo na laboratory makĩria ya 20, na nĩguo mũradi ũrĩa tũreta wa marathon gũtigĩrĩra nĩ tũkĩria gĩthomo gitũ. Akĩaria thutha wa kũrugũria tabarĩra itiganĩte, Koimburi augĩte kĩgĩna kĩa mirioni 80 nĩkĩo gĩkũhũthĩka harĩ waki na ũthondeki wa irathi mathukuru-inĩ ngũrani, waki wa labu, cioro ũndũ ũmwe na wabici cia macibũ. Thukuru ĩno ndĩrĩ ĩrandĩkithio kana ndĩrĩ ĩraheo arimũ, nĩ tũramoria na gĩtĩo magerie gũtũhe arimũ, nĩ tondũ niĩ hamwe na aciari tũrutaga mbeca citũ mĩhuko tũkarĩha arimũ nĩgetha twagĩrithie gĩthomo gĩa cukuru ũyũ. Nĩ tabarĩra ikenereirwo nĩ aciari na njĩra nene, makiuga kwa ihinda ciana ciao ikoretwo igĩthomera rĩera-inĩ rĩtarĩ rĩega, marima ma irathi-inĩ itiganĩte magĩtũcorera mbica cia ũrĩa mathukuru matiganĩte makoretwo matiganĩirio. Tũra dream to get ciana nyingĩ mũno especially the coming year, tondũ lab nĩ gũkorwo ikuo, and I'm very sure the school will grow, and in fact we have a future for the school. Tũrĩ aciari nĩ makenete mũno tondũ nĩ kũgacĩrithia, tondũ marima kũrakoragwo na marima maingĩ mũno, na rĩu mũhecimiwa nĩ atwĩrĩra ũhoro wa tairo, na gĩthomo gĩa ciana nĩ gĩkwagĩra tondũ ciana cirĩingĩraga kĩrathi cikainũka ciĩna rũkũngũ rũingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa sekondari wa Bob Harris Karama-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.